watho maria meguteithiria ari guthinga mianya ya kuria mbeca cia arimi a macani cikoretwo cikiurira. Ungirathura kwa director no uture ku nginya ugakwira ku kana ugakurira ku umire mbwe kuo na kwina andu mangi mena uboti wa gutungata koguo turuga director tondu ni uhoro wa management ya factories akorwe na tamu igiri anina ungiabewe kamweke na macoke manyibanyibwe kuma mugwanja matigo kindu athatu kana tano aria mangihota gukorwa makimanage na manyimya hanyihia cost ya arimi a macani. Mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina niatugiritie ndereti ino akiuga ni ya kuguna murimi munini wa macani uria kwa ihinda iraya akoretwo atari na uge kuona ati kigina giothe gikoretwo kiri moko-ini ma ruhonge rwa KTDA. Biru njega muno na ni wega tumenyite mbaru tondu kuringana na biru iyo andu aria maratuthumburaga aria metagwo auctioneers aria metagwo direct buyers biru iyo raugire cai ungirega kwendio thiini wa auction ndugucoka gutwaro gwe direct buyers cai ucio ricokagio thito ugeterera auction ni wengi kinyo rikie kugurwo uguo uria turahenagio ati direct buyers mena thogora mwega na in fact nio maratuhenia kaundu kau ni karore uguo tugetiriri andu aria marari macai kuma ihinda riri ni ukugia mbeca. Gatagati ka mendekithia maria mari ndereti-ini ino ni murimi gukorwo na wiyathi wa guthura rugamiria itinga gutekumakania na muigano wa macani make. Turauga murimi wa majani ni akorwo ena kamweke ga gwithurira director uria arenda through one man one vote gutigakorwo ati director uria wina kana murimi uria wina macani maingi ni akukorwo ati ena kura kana right nene ya guthura director gukira uria wina macani manini. Ona ngwa ni gukorwo na threshold kana kiwango kiria director agirwo ni agikorwo agikinya nigetha thurwe director no nake uria arathuranwa ndagekirirwe conditions. Peter Mugo na Teresia Wangeci ni arimi kuma kaunti-ini ya Kiambu makiuga ati thogora wa ndora thogora-ini ya macani ndikoretwo igicenjia kwa ihinda ria miaka 10. Guku ni twatwikire atheni twithinagia tondu twagambia tuthiaga bengi ona twaruta wira wothe no zero. Minister Munya macani maito mendio mathi thoko igiri tuigua ati macani maguragwo thutha 14 days ni ngiuga macani mathi thoko igiri tukaneo mbia citu onako ni ciringi 50 he kilo tukaneo mundu agathi kwibanga na mbia ciake. Ani ri matwikite ta thina mutheri tondu riu ri mbeca iria turaheirwo ri gutire mbia na payslip irokire 00 na riu thina witu ri ni tutwite macani na twatua macani gutire mbia ito karigwa atiriri tukurora naku. Riu ndereti ino iri mbere ya mbunge ya Senate na wona yahitukio ikirokirwe ni mutongoria wa bururi na uguo utuike watho. Handu-ini ha Kameme TV Gitagwo Wainaina wa Kieri. Kuri na kiha itura-ini ria Nungari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa andu na family itiganite gukwira mutino-ini wa barabara thiini wa barabara ya Nungari guthie Githiga kaunti-ini no ya Kiambu na kurerikana mutino uyu urahanikire rira rori imwe rangiire na thina wa kuguru na gutemwerekera na haha no iraguthanire kiongo gwa kiongo na ngari ingi muthemba wa Toyota Fielder irira kuite andu ayana mihango ya kuhurukia naya ni yambiriirie mwena ucio. ya the late George Jenga Kimani na kwi muthenya wa Juma ithaa ria thaa 7:30 kana thaa 8 ni twahurirwo thimu ngihurirwo thimu angi family members makihurirwo thimu tukerwo brother George Jenga na pastor wake Joyfrey Chege wajie pastor wa Brethren na tumia ngiri ni meguthiaga uthoni na meguthia mai mahiu na ni monire ajari haha Chasini karibu na Cianda na ni ajari njuru muno tondu pastor Joyfrey George Jenga na mutumia nyina wa kamwana kau gatwaragwo uthoni makuireirio hau. Ndeto ino twi family tumiamukirite na kiha kinene muno tondu
mundu uyu akirio mugima tondu ningi ni mundu munini ena family yake ni nini na ni hindi arathomithia ciana ciake ni hindi arebange mundu munyinyi koguo na kiha kiria twina kio kinene muno ni gukorwo ati imagarire rucini mucii ena thayo muingi muno ena ngoro njega ya guthi guteithiriria na agithia gicemania na mutino ucio. Reke twambe tukuririkanie kiuria gitu nigetha murike mamwe ma magwani maku tugekirekereria mutamburuko witu wa mohoro na kiuria kiria tugukuritie ni kio giki ni ukona ta thirikari itacoketie makinya ma kuigana kurumbuia arigitani na twekiuga arigitani ni aikiro ciothe arigitani a gikiro kia manathi na aria makoretwo muharine wa mbere kuhitana na king'uki gia COVID-19 guku bururi-ini mundu gwetwo Blessed Julia aikiuga ai asha ici ni ciarega mitheko thirikari ni giteithiririe aria kana ni giteithiririe arigitani. Pauline Karia Jahe aikiuga mere matigane na BBI mabe makirumbuie arigitani na arutani Januari ekirie gukinya thengio muno. Francis Jogona aikiuga eni ni marumbuitio Kenya no gutire mundu wiganagira o muthenya no mateta. Mundu gwetwo Koi Franco aikiuga reke tweterere tugikionekana ni gwikorona gikihonia no marigitari makirathimwo muno ni makigeria gukihitana na COVID-19 ginya haria tugikinyite. Ni ngatho Anastasia Wangui kuma korogo mwena wa Naivasha aikiuga asha ni ndirona ta marigitari makirumbuitio. Rege twike murikenge kuri ugo mwena wa Facebook. Samuel Muhuthia kuma Githurai aikiuga thirikari nditacoketie makinya ma kuigana kurumbuia arigitani tondu korwo ni marumbuitio matingira goma. Thirikari ni abetigane na BBI yabe kimurike mateta ma arigitani. Stanos aka Mwas kuma kurigo mwena wa Waithaga Kahuti aikiuga asha ni ndikuona ta arigitani marumbuitio turagikiona kundu guothe no BBI. Sadi Masharia ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku reke tugikimurike ya muthia. Njuguna Mukundi aikiuga arigitani matiroretwo wega mwena-ini wa kurigita COVID-19 tondu no turaigua thina wa matonyo na kwaga mishara. Ni ngatho Jesse Wabaha aikiuga ni ndikuona ta marumbuitio tondu rwimbo rwa BBI niruo rugikire iguru gugikinyiria riu. Haya thengio muno makiria na mundu gugitwo haya Jesse Kenuthia kuma Bahati aikiuga asha ti arumbuio na hanini tondu ona makigaga mirothi ni kuga matikiria kenu. Francis Godi wa Gafue aikiuga asha tondu atongoria marakirumbuiania na maundu mangi. Na reke ngagikirwo tukirikirerie. Zakayo wa Subukia ni ndona ndumiriri yaku na mundu gugitwo Muinika Paul kuma kuri ugo mwena wa Mukurwa-ini ni ngatho muno makiria na mundu gwetwo Munyiri wa Waya ngagikiona ndumiriri yaku kuri ugo mwena wa Facebook ndagikirwo ngirikirerie na ngagikimucokeria ngatho ni gutwarana hamwe na ithwe. Ni ngitwo Nungari wa Kamau na twekiuma na wagaki wa Muthoni nginyagia muthenya wa rucio ya no tukumwega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Walisema kwamba hayawi huwa. Nachukua fursa hii ni kukaribisha katika matangazo haya ya matukio kindakindaki viwanjani. Kupata hii kama sikiza tune yako, dial *811 *292#.